nyingĩ mũno no akĩrekereria njĩra nginya ana gũcavu arĩ wita harĩa Homeland harĩa Thika Road na akĩnjĩra mumetage ndereti nĩ ma Gen Z tondũ nĩ marenda mũno gũtheremia mũgambo wao na ona harĩa ndĩrarĩ hwaĩ athuri maona poster ĩgĩthiũrũrũka ũguo nĩ maranjĩrire nĩ magũthikagĩria mũno na nginya ndauma hau nĩ ndĩrathire Facebook ndatũmwo nĩ arata ndĩrathoma hau ndĩrona ũrĩa andũ mendaga mũno ona tũtanamba gũtereta ũmathomere ngathĩti mathikĩrĩria naguo ndĩrona mwanake ũcio wa kũrĩa Gĩthambo Mũgoiri atĩ andũ nĩ mathikĩrĩria mũno rĩrĩa ũraguũria ndeto cia magathĩti ona Facebook comment iria hau 95% iraugaga no wambe ũtũthomere ngathĩti koguo nĩ wega mũno na ngeithi nĩ kĩrĩ nyingĩ nginya kuma na kũu icagi-inĩ gwitũ iria ciũkĩte na SMS na kũhũrĩrwo thimũ kuma rĩrĩa twatũmĩirwo poster ĩyo nĩ wega mũno nĩ twakena gũkorwo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ actually ngĩra andũ ona andũ nĩ makĩũĩ nĩ tũgũkorwo nawe tondũ tũragĩkĩrĩte ndereti ĩyo poster-inĩ kĩũria nyambire njĩrirwo nyambie nakĩo nĩ wĩre andũ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere ma siasa kwĩna mĩrengo ĩtiganĩte andũ manjĩrire tamba ũrĩa mheshimiwa we arĩ ha rĩu rĩ nĩ wega mũno na o rĩngĩ njuge nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra niĩ ndĩ mwena wa mũng'ethanĩro na nĩguo ndũrĩte koguo niĩ ndĩ batoni ĩrĩa ya gũtindĩka na kũrũnga na kũhoya mũno makĩria tũguũrie page njerũ tũrute thirikari ĩno ĩrĩ kuo koguo niĩ ndininaga mathaa 24 mĩtambo-inĩ itagũikia kamũgambo kuma kiumia nginya kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ mwena ũcio nĩguo tũrĩ na mwena-inĩ wakwa ona itagũthiĩ mĩcemanio nĩ ndĩranyitanĩra na Rigathĩ wa Gachagua na kĩama kĩa DCP na mũno makĩria kũnyitanĩra na United Opposition koguo Martha Karua Kalonzo JB Mũturi twĩ raini ĩmwe na ona kũhoya mũno makĩria nginya mũgambo ũyũ ũrarutwo nĩ Uhuru Kenyatta wa gatano ona ithuĩ tũmũtũmĩire ndũmĩrĩri tũkamwĩra nĩ aririe mũgambo wĩna ũritũ na wagĩrĩire tondũ mũgũnda mũkũrũ ndũkĩogaga ũmatho na kahiga gakũrũ gatiagaga ũrĩ maĩ koguo nĩ tũrenda maũndũ macio ma ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩgetha tũhote kũmũrĩka maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria na ngĩkĩrutwo na wĩra ũcio wothe onaniĩ no ndĩragĩikia kamũhwa harĩa na hau hangĩ nĩgetha gũgĩũka mwaka wa 2027 ngacoka o kũu Nyĩrĩ rĩngĩ na no njeraga kahora na ngaria na iheho nĩgetha nyona kana nĩ ngagĩteithĩkĩra o kuo ũtongoria ũkĩriũke actually tũgũka hau tondũ nĩho tũrĩrĩkia naho na nĩ tũkũyũria kĩũria kana mũng'ethanĩro nĩ ma ũguo wĩga nĩ United tũkũyũria kana nĩ ma nĩ United no ndaigua affiliation yaku karĩ kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ kĩa DCP nĩ ndaingĩrire na ngĩanĩrĩra na ngwĩciria ona Media Max nĩ mahutirie ũhoro ũcio ndonire yakuo nĩ page cianyu na nginya ngathĩti ya People kĩama kĩu gĩtananina wiki ĩmwe kĩaguũrio ndathire kwa Register of Political Parties na ngĩandĩkithia koguo ndĩna mbere warĩ PLP ĩrĩa yarĩ na Kenya he handũ mworanĩirwo kana no nĩ ndaumĩte na Kenya ndaingĩrire na Kenya rĩrĩa kĩama kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩa Savina kĩoirwo gĩakĩoirwo no ũtukũ na no wega no gĩthiĩ makĩruta wĩra wao ngĩingĩra kĩama kĩa NARC Kenya na ngĩrũgama senator gĩtĩ gĩa senator Nyĩrĩ na ngĩkĩra Martha Wangari wa Karua campaign nene mũno tondũ niĩ ndanyitaga mũrengo ũcio wa Azimio na Raila Odinga no twarĩkia gĩthurano niĩ nĩ tarĩ angĩ marĩ kuo nĩ ndanĩrire mahĩtia marĩa twekire ta Azimio na nĩ niĩ ndarĩ wa mbere gwĩtĩkĩra ndahotwo na no niĩ ndarĩ wa mbere kwĩra
ruto congratulations riria igoti inene ria tuire Okay. tondu ndaugire uguo niguo kwagirire na tugetikagira ria tweka atia twatorio riu andoni andu itu ni mararegana horo ucio ngiuga ni ngwenda gukorwo ndina mugambo wakwa kimundu ndikwenda kuyohithaniria na kiama muno so ngiresign koguo ti ati he ideals waiguire cia kiama na cia kuita gutwarana ndoyo na kiama kia vehicle no kuri ciama na ciama kiama kia vehicle na njira ya gukuhiriria utongoria wa Raila Odinga ni Martha Karua na nigetha nani nugame na tigiti ucio koguo mutongoria wa PLP Martha ni murata witu na nginya riria erika guthie wa Munyoro ngari yakwa ni yarumeire yake tukumutware nigetha acokie nyamiko ucokie makinya kuria rigathi mathie kuria kwao kuria Gicugu ni acokire agithie kuria Munima ukie nginya na Kalonzo na Matiang'i agithie kwa rigathi wa Gachagua wa Munyoro ngari ya kabando niyo yarumeire ya Martha nigetha tuingire kihingo-ini koguo turi arata na ni turutite wira miaka mingi muno hamwe nginya ria tu sector ya mai na tuli parliament nake miaka 5 na ona riu turi hamwe ari muungano ucio no gikiama ni DCP tareke tuke Mount Kenya andu aingi maroiga Mount Kenya ihana kai magomano-ini ma njira especially giuteti ndeta tutari ni tuwe hihi the bigger picture no gwoka ni tundu tutu twa thiini horo wa ciama anga no gututongoria no gukwaria on behalf yao tatutukaneiro woni waku hana atia woni wakwa na no woni wa andu aingi na ndauga ona andu aria njariirie riria ndatuike ni nguka guku ni ndatumire ndumiriri kundu kuingi muno makiria na arata na aria marakinyandikira kana kuhurira thimu tondu ni mona ni turaoka guku na turacemania na Gatonye ni ati mundu uria urithie oneke ta arorira ngwataniro tondu andu itu ni ahumu na andu itu ni arakaru na andu itu ni merithite muno tondu magithurire William Ruto na andu marakarite mbere ya nginya ona ngwataniro no yuki uguo yukite koguo kirindi muingi wi hamwe kura mashinani na andu aria mararuta mugambo ukonania ta uri wa kurumithia kana gucinura aria angi guku iguru matirakenia andu na kuria mashinani grassroots matura-ini koguo ungithie Nyeri kana uthie Nyandarua ona ungithie aria mena kuria mwena wa Lamu andu mena mugambo umwe tu tuikare tunyitanite twibange toguo kurekirwo ite cia kuria mbere nothi na kuria kungi matura-ini ukanengera kiama kia Wiper ukanengera kiama kia Muturi kia DP DCP igatigirwo haria gutigirwo andu maenda twibange uguo nigetha tukorwo twina ngwataniro kuma kuria kianda turoete na iguru no haha iguru gutire itua rituitwo ni muingi na tukire haraihu no mundu akarutwo ari mundu uyu umwe uria wateithiririo ni ithuĩ turi ithuothe nigetha tumagarie mathina maya actually tareke nguri mweshimwa no wagweta kaundu karia gekikire Friday mugathe Uhuru Kenyatta ni aroneka ni arenda gucokia riri wa kiama kia Jubilee na inyue DCP no murageria kumobilize na gukihungura matura-ini ma Mount Kenya ni kuri andu mareciria kaundu kau kahota kurehe ngucanĩrio ĩrĩa ĩtagwo ya kugucanĩria ngoro ya Mount Kenya kaundu kau gegututigaga uhoro wa mani atiriri Uhuru ri ena mugambo wake na kanya gake na nginya giturwa giake ona umite wira-ini ri ni muthamaki wa bururi ni statesman na uria aririe wetano ni aririe wega muno na akiorota maundu manabatire kuorotu no thikũ igĩrĩ mbere ri kuri aratangi aitu mambagiria kuhana ta me kwaria na guoya tondu hu neoka kurehe Jubilee na mwandu ake a Jubilee na umakoneka ta maenda kwaria ta maenda kuherithia Gachagua kumucinura reke njuge arumiriri ni mahurithanagia atongoria no nie ndina witikio ati mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mugathe Rigathi wa Gachagua tondu mana gĩikarania na makaruta wĩra
to nginya makorwo marigana kwa igana kuiguana undu kimawoni ona acio twina nginya ona matha manakorwo mang'ethanĩire na Uhuru ona Kalonzo aratũraga ari mwena ũngĩ maracoka maranyitana Uhuru magithania na Raila koguo ciama nĩ gũtirikana yatindĩkana nĩ tondũ kũrĩ andũ maretigira makona Jubilee ngĩriũka nĩ kamatunya ite ingĩ cia gavana kana cia bunge MCA na kũrĩa macinani tondũ Uhuru ndarakĩrũgama na namo andũ a Jubilee kũrĩ angĩ mararia ta mena rũmena rwa rigathĩ mageciria tondũ Uhuru nĩoka nĩ ariũkia Jubilee nĩ rigathĩ megũkorwo makĩhũra nĩ ũrĩa njũĩ na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mararũmĩrĩra ndeto icio tondũ akorwo kũrĩ kĩndũ agatonyia tũkoretwo twagĩte nĩ ndundu cia thuri Mwai wa Kibaki rĩrĩa arĩ opposition mativarĩ na mũthuri wetagwo Philip Gacoka na na mũthuri wetagwo Kabugi wa harĩa Mahĩci Mwai wa Kibaki arĩ na Gachagua arĩ na Njũĩ na andũ metagwo Solomon Karanja athuri a gũcokanĩrĩria koguo na rĩu rĩ kũrĩ andũ marecokanĩrĩria nĩgetha gũtikaye kũgĩa na ngahĩha kana njatũkano nĩ ũndũ wa arũmĩrĩri marenda itĩ andũ marenda itĩ na marenda mbeca nĩo marehaga ũthũ na kũhũrithania andũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama gĩkũrũ na kĩanatongoria bũrũri ũyũ na tũcoke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũnyitĩte rwa thara na ithuĩ tũmĩrie mateke kahinda-inĩ gaka nĩ Rigathĩ wa Gachagua matũra-inĩ koguo mũndũ ena kanya gake o mũndũ ena ikereka rĩake andũ matige kũiguanĩra ũiru mũno itini na gera nyeki nĩ waigaga atĩ kũrĩ andũ amwe mareciria hihi thũ yao nĩ inyuĩ DCP kana nĩ Rigathĩ wa Gachagua na kaũndũ gaka nĩ tũkoretwo tũgĩkona nĩkĩo ngũragia as it is kaũndũ gaka gegũtũtiga ha nĩ ũreciria nĩ gegũthiga na kakĩhagĩrĩria kana nĩ kaũndũ o kanini tu gacoke gathire gĩthomo kĩrĩa rũrĩrĩ na bũrũri witũ wa kĩrĩma gĩthomete nĩ gĩthomo kĩrikĩru mũririkane kwarĩ ona Matiba na kwarĩ na Mwai wa Kibaki 97 matũra maingĩ nĩ mathurire ciama cia SDP na ciama iria ingĩ no harĩa mũico-inĩ makĩnengera Mwai wa Kibaki na mũrumo ũcio wa 97 nĩguo ũgĩhota kũrehe wa marũa na ngiru na tũkĩhota gũtoria kahinda-inĩ gaka andũ no manegenanie na ona macindũrane ona marũe haro icio mararũa no nĩ ũndũ ũrĩa andũ matuĩte itua tondũ rĩu ona gũtirĩ bata wa kũhunjĩria andũ a Mũrang'a kana Nyeri atĩ Ruto nĩ mũũru atĩ anga ũhoro ũcio nĩ mũthiru cira nĩ mũthiru koguo wendi wa mũingĩ nĩguo gũtũma atongoria magĩe na adabu ndarĩ mwĩte nginya mũcemanio wa kiumia gĩthiru ũyũ wathiaga gũcemanio Kĩoni nĩ anjĩtire mũcemanio ũyũ wathiaga kũrĩa wakona Matiang'i nĩwona ndiagĩthire na ndakĩhania apology yakwa na also rĩ nĩ ndonete mĩario yarĩtio na hau kabere ũguo ngugĩte gũtanoka mũcemanio ũyũ wa Uhuru agatonya gũtirĩ njatũkano gũkorwo ĩrĩ kuo kĩrĩma-inĩ tondũ rĩu rĩ Uhuru Kenyatta rĩ sponsor candidate yake a Jubilee rĩ magathi kũrũgama kũ magarũgama matũra mangĩ na kũrĩ magagĩũka kũrũgama na gũkũ kĩrĩma-inĩ Rigathĩ wa Gachagua nake rĩ arũgamia andũ nginya Kakamega rĩ mũrurumo wake rĩ ngemi ciumaga na mũciĩ gwakorwo kwĩna gũkũ kũngĩgĩthurwo mũndũ wa Jubilee Mũrang'a rĩ arĩ MP rĩ no candidate wa president ũrĩa tũrathura no wa United Opposition no wa ngwatanĩro ya upinzani Tũinũkie Ruto rĩ na itũra rĩu rĩngĩthure mũndũ wa DCP kana mũndũ wa PLP ya Martha Karua rĩ no the marathurwo moke manyitanĩte twandĩkanĩire rĩ no waririkanaga 02 mũndũ wa Ford Kenya kana wa Naki kana wa DP kana kĩama kĩa SDP kana ingĩ ciaretwo nginya nĩ ya Osotho andũ moĩ Mwenge Mwai wa Kibaki akuĩte bendera ya Mwenge National Alliance Rainbow Coalition uguo no uguo kuri koguo haha thĩ nĩho hegũkorwo hena ngucanio harĩa igũrũ hegũkorwo hena na mũririkane mwaka wa 2007 na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndaingĩrire mbunge ũngĩothire mataũni mothe ma kĩrĩma Embu taũni Karatina
uthie kurweto kirugoya uke Murang'a town Kiharubiri uke nginya Kiambu town haha na uthie nginya Meru town na matura mangi ona Nyandarua nginya Kinangop andu aingi mathuritwo na twa matunini Safina DP kama kia DP mazingira na sisi kwa sisi no haria iguru twathurire Mwai wa Kibaki neko kuri unity rendo ni andu ni unity ya kuinukia Ruto kuta mundu umwe ona koguo ni haragucanio andu matiragucanio ni iti cia gukia kahinda-ini gaka ngucanio ria ikuo ndindikano ria ikuo ri ni andu aria marenda candidate wa mwena uyu itagutira ngigweta na angi makenda mwena uyu to no turakiona uria kurathie nimo maragucania no na mugikagirio meario mutongoria wa DCP agikagirio meario muheshimiwa ona inyu no mukoretwo mukirwo ati ni muikagiria na mukanyarara ciama iria ingi hindi iria moiga iyo ni hurumbarũ ndune angeo ni hurumbarũ yake nie ri no njitikania nacio makoragwo makiuga uguo tondu na haha niho ekwenda turehe etagwo na githungu political hygiene turehe uigiririki mwena-ini wa utongoria ni tondu twathi na kuria matura-ini ithuĩ tubataire kuiguithia andu uria ngwataniro itu ikuhotana ona gutinda tukiuga riu ona ni ngoretwo ngiina muno Ruto must go ni egwika atia no riu ucio ni andu nitakwira popu atuike Catholic na undi niwe munene wa Catholic koguo kahinda-ini gaka ri andu aingi ri na bururi niguo kuri ri to majenzi nginya na kuri icagi-ini nginya andu akuru nginya acucu ri ni maigua ni ndeto iyo riu andu ni mararakara mona toya tumeme tukambia kuorota haria ni hakwa woni wakwa na ni woni wa andu angi tani maigana ona ni ati ni tunyihie hahu icio cia kugucania na guikania ithuĩ tumĩte ũguo andũ nĩ magatua itua tondu ona ũngĩthiĩ naku no ũkorwo ũgoka ũhutanĩtie na William Ruto Kĩrĩnyaga gĩkĩ gitũ Mount Kenya region gũtira andũ kaumĩrĩra andũ kahinda gaka no makorwo makĩũrũra harĩa na andũ no marona andũ arĩa magĩkorwo makĩendia andũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ ũkoro kũu kana nda ciao na ni makageria kura ndagika ya muico ona gutuika no tutigie kanya kanini ka nganja no wega kwira andu mundu akumira umire tene tondu na kio gikuyu kuhitha ndea no gitimenya kuhitha ndeto na kahinda gaka ni andu aingi muno mehithite mwena uria murikane nginya hindi ya moiria bururi wathukite biu tanoka gukirio Mwai wa Kibaki kuri andu mecokanagiria makeita itonga cia Mount Kenya Central Kenya Support Group ya gutindika mwena ucio nigetha mathoroko mabiacara mao acio mari mwena ucio koguo na riu kahinda gaka ri ni wega tutigie kanya kanini ga kugiriria mundu utai na murugamo mwega na andu ni marauga andu mokire andu mangiigua kana mecirie kana wikuirwo ati no ukorwo gikunyanira andu kana uri mwena wa Ruto andu ni maraturwo koguo hatia na mahitia manene muno kwira andu akori muteti umira uge mwena uri uri tondu kuri andu mararuma makiguaga no mari wira na Ruto no ni ngona kanya karia kanene ri kana itena ria inene ri ni tutiga gutinda tugikira kwanja ithu turi atongoria ria nene tutiga gutinda tugikira miruke itu muno haria cio mena kuu Gikuyu na Meru na Embu ni manyitanite na ni matuite njira ni imwe ya kumagaria hemuro nyandike message njira uria mheshimiwa atwire woni wake no vatie gukorwa akiaria on behalf ya Mount Kenya iro ni ndeto ya no kingpin gicigo-ini kia Mount Kenya no vatie ko negotiate on our behalf as we go forward ona tugithondeka alliance irathondekwo ona gutuika miti githaka ndeigana na gari ona handitwo muthenya umwe muti muraihu niguo wambagwo ni nyoni uria muraihu huku ya tengerio na nyoni ni iki cienda kura ithiaga haria ukona muti uria muraihu ona ungikorwo uri haria hakuja compound-ini na uhoro wa ma ni ati kahinda-ini gaka mutongoria uria urakenia andu ni undu wa uria aratheca cindano
igathio kure ini-ini thiini ni Rigathi wa Gachagua tutireterera mugathe taru retired president our brother na senior elder Uhuru Kenyatta okeke siasa cia makambeni uguo tondu ari ona ruru ya statesman koguo mundu uri na kanya kau nena mathaa macio magwika nginya micemania itatu nena mugambo ucio nena urume ucio na ena ugi ucio taruta thikiriria maundu maria Rigathi aragia ari Kajiado ni andu igana mararia ndeto icio in fact ni ayo credit yake ayo credit yake ni taruni mwenyewe riria ari deputy president dia mugathagiriria ni ndamurunga maita maingi muno maundu maria ugaga no kuma riria Rigathi ahagurirwo onake ni ajirite na ngano akauga undu ni uri gitumi riria twacemania yake tukiaria undu ni uri gitumi ni tondu maundu taru maria araririra kuria Kajiado kuga mugunda muna ni uratunywo Ruto marathiana na ng'ania na Gatoci magietha migunda ya Maathai kuria Ndabibi eka 5,000 cia IDP agikuyu aitu na kuria kungi mundu uria wina hinya no ruari no rume na wendi no menyo wa gutindika Ruto uria uratuma Ruto age kuhinga ritho kana athi kuhinga ritho akahingura ni Rigathi wa Gachagua koguo ndo bate kwaria on behalf negurikana hindi mwe macoke akiuga mundu urenda kura cia Mount Kenya hindi oigire mundu agerere hari Uhuru Kenyatta ne kugoroiga mundu urenda kuingira Mount Kenya agerere Rigathi wa Gachagua that's what you say no je gutumira ciugo cia micuki biu tondu riria ugirio ndariite mucemanio wa intellectual property kuria Geneva na ndarutire statement na kiariko ni Daily Nation ngiuga ndabataire kuga uguo micuki na hindi ni ndari thirikari-ini ya Kibaki assistant minister na micuki ari minister ngiruta statement ngiuga ndabataire kuga uguo no ni tondu ni kwiragwo rimwe ng'ombe ndionagio kamukwa kana ithanwa koguo he maundu tutabataire kuga oro uguo tondu na ithuĩ ri ni twiyui na ni twimenyete tondu ngaro wa Maathai wa ni twimenye na tucuke miti to nginya twire andu twitagwo Gikuyu hingo ciothe na to nginya twire andu twitagwo Mount Kenya tukiyui na itui kuria turi na itui kuria tuyurite no mundu akaneyongere no yake riria ari muoyo na riria araigua na ni njugire horo wa miti githaka ona handitwo muthenya umwe kuri uria uraiha gukira uria ungi ona nyumba ingiciarwo ria andu ogi atia kuri umwe ona mena ma PhD atheri kuri umwe tukaga itha ni irigithathi kana agatuka ni ari kiheo kinene muno ona na PhD yake ucio no tumagwo wira ngurani na yangi koguo to nginya twire ndurire iria ingi riu turenda Rigathi arie muno nginya aiguike kuria Githii na arie aiguike kuria kwa Baruya andu ni marandika na he muiritu uria ni muiritu ndaiguania nake wa murungire ari kuria America na muiritu ucio ni ora nyirwa mwariirie akauga riu ri tume haha tuthi hare hangi toguo ngugite ri county ta ici tukugweta 10 ri na nicio ikaine ri tagutire kigwetwo na kanua ri ciria ciurite andu a ruriri rwa Gema ri umuthi ungithwaria na andu 10 ri andu 9.5 akao ni kuri mundu nuthu 95% marauga ithui ni tuiguite kira turenda andu manyitane kindu ingiuria atongoria tondu gutiri mundu ukoragwo rigana kwa igana Uhuru Muigai wa Kenyatta arogamie na KANU ithui tukimuhura agicindwo na kura 10,000 icio kuria 97 kuria Gatundu South aicoka akirugama na KANU akinominitwo na 89 aicoka akirugama na KANU 02 na tukimuhingiria muno no ni wokire ihinda Uhuru agituika niwe uranyitirira andu aitu gukira mundu ungi na agituika deputy prime minister agituika niwe mu senior kuma Mwai wa Kibaki ruri-ini rwitu riria twarehirwo Mudavadi ati ni akurugama no andu aria mathirukirie Kibaki hari amwe twari haha turi studio no yanyu twari makinya kindu 15 mukawa witagwo Boulevard uriganitie na KBC hau uguo ni ndathomire statement iyo tukiuga turarugama na Uhuru Kenyatta na niwe tuguthie nake na ni tukurikia thabari no
andu angi makiuga ni tukohotwo tondu toruta muikuyu ngina kina ni hokire hindi tukiuga mundu uria wagiriire uria micuki augite na haria kabere ithuĩ nĩ ithuĩ tũka rĩu nĩ haha 2012 mũico-inĩ nĩgetha tũthurane mweri 4 wa gatatũ 2013 tũkĩnyitana andũ 46 na ndirikanaga andũ erĩ mokire kũjoini timu ĩyo ya ma MP 46 twena nginya athuri metagwo wa Samogeri akũrũ mũndũ etagwo Maina Kamanda na Alice Ng'ang'a ũyũ wa Thĩka manyuaga cai Boulevard ngĩthiĩ ngĩmanyita guoko ngĩmera ũkagia nako mũtirĩ mbunge na Mainake nĩ akiumĩte mbunge Alice ndathurĩtwo na rĩmwe hĩndĩ ĩyo tũkĩanĩrĩra na tũkiuga nĩ Uhuru Kenyatta na njĩra itũ ĩkũrũgama haha nĩ tũrahũrirwo nĩ ũndũ tũrarwo nĩ 41 against 1 tũtikũmenwo na ithuĩ twĩmene koguo rĩ ihinda nĩ rĩũkaga andũ magacira hamwe nyũmba ĩgacokanĩrĩra na ita rĩgakorwo rĩ hamwe tondũ rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memwe koguo kahinda-inĩ gaka rĩ andũ matige ũiru na matige kinyiria mũndũ ũrĩa ũraringa ruto wega na wĩna ũrũme na nĩ gũcoka ndecokera hau nĩ Rigathĩ wa Gachagua na gũtirĩ cenjia acha hundu niĩ na ndĩrauga atĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa ona twaria nake ndamwĩrire wĩra nĩ waruta mwega mũno ona to nginya tũkorwo twĩ hamwe to nginya tũgokorwo tũroka tũrute nawe nĩgetha atĩ tũkaheo kura na kũrĩa ũguo tondũ twana kĩrũgama ciama ingĩ twĩna andũ a gwitũ mũciĩ nginya ta Kibaki nginya na Uhuru na tũkorwo ma independent so wendaga kuga na njĩra nguhĩ ndundu ĩrĩa ĩbataire gũcokanĩrĩra kahinda-inĩ gaka nĩ ta ndundu ĩyo yakoragwo na athuri acio metagwo Anati Kang'ethe na Gĩcaũ na Njũĩ na makanyitana nginya na Njenga Karume na makahota kũiguithania andũ aitũ a Meru andũ a Embu andũ a Gĩkũyũ marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrĩnyaga na arĩa mena gũkũ nja nĩgetha andũ makahota kũnyitĩrĩra atongoria ao harĩ handũ tũrateire njĩra mĩaka ĩno haha o hĩndĩ ya Kibaki andũ matikauga no thutha ũcio andũ makĩamba gwĩtua ta mekwenda kũra mũno nĩgetha mathiĩ matuĩke nĩ matuĩka nationalistic no mũtĩ wĩ mĩri mĩingĩ mũno no nĩ kũrĩ mũri wa itimũ na mũri wa itimũ nĩ ũndũire wa andũ na nginya kũrĩ andũ maumĩte mĩtugo na kĩrũgamo kĩao reke ngũrie kaũndũ kũgwetete opposition nĩ united gĩa view in reality nĩ united kana no kaũndũ tũragweta tondũ ndikwenda kwaria ũndũ ndĩconoka rĩ gatonye ithuĩ gũkũ kĩrĩndĩ kĩa mũingĩ wa Gathagu rĩ kĩrĩndĩ gũkũ ũguo rĩ nĩ united against thirikari no kwĩna tũiru twĩkuo twĩtĩkĩre ũguo na tũiru tũu tũrarehwo nĩ maũndũ matatũ wa mbere no tũkanengera Federa arirũkie gĩtĩ kĩa president koguo hau no hena ndindĩkano nene mũno koguo ndingĩenda kuga atĩ hau nĩ manyitanĩte number 2 nĩ gũgwetete andũ arĩa mendaga gũcuhĩrĩra niĩ tarĩu mũndũ ũrĩa twanaruta nake wĩra tarĩu ũrĩa tũratũruta na Mũite Mũite ona anengera na kĩama gĩa Sabina ndarokire gwake ofici tũkĩnyua cai nĩgetha athiĩ anengera Wanjĩgĩ kĩama haha Serena tũikara nake 5:30 nĩ bataire gũkorwo ndĩ na gĩtĩo kĩu gĩa kuga nĩ ndaregana nawe no ndingĩthiĩ gũkwanĩrĩra tondũ kũrĩ maũndũ marĩa twaneka nawe na tũkahingia na nginya rĩrĩa Matiba na Kibaki marũgamaga tika nĩ aya megũkũ manyitĩte mbaru maikagia ciugo nditũ ndwaiguire Njenga Karume mũthuri mũkũrũ warĩ mũthuri wa kĩrĩra kĩega akĩingĩrĩra Matiba na kiugo ona Kibaki ndaumire ugĩte ũndũ wa Matiba ona Jaramogi ndaugire ugĩte ũndũ mũru wa Matiba Oginga Odinga o ta ũrĩa kijana wa Marwa ataumire augĩte ũndũ mũru wa Raila ona magĩtindĩkana kĩama gĩa Ford Kenya koguo kahinda-inĩ gaka rĩ andũ aya arĩa tũbataire gũkũmithia mũno rĩ nĩgetha matige kũrehe njatũkano nyingĩ rĩ na ngaheha itarĩ mwanya rĩ nĩ arũmĩrĩri mwena ũyũ mwena ũrĩkũ wa Matiang'i rĩu nĩ andũ makĩona rĩu nĩ tũrona na arũmĩrĩri arĩa me mwena
wa rĩngĩ ĩno timu ĩno ĩna Rigathi na Kalonzo na Martha Karua na JB Muturi tondu ndu cio ni uraki andu magĩthi makĩonaga thakame ya Martha na Rigathi ni yaingĩranire muno na Rigathi na Muturi na thakame ya Kalonzo ni yaingĩranire muno Matiang'i nake ni amũkĩirwo tondu ni twatwaraga Martha kũrĩa wa Mũnyorori rĩu Matiang'i ni okire ni okire koguo onake arĩ harĩ ũguo no kũrĩ andũ nao mangĩenda kũgucia Matiang'i ehere tondu marĩ kĩnyiria na Rigathi na matihote ngoda kũria ka nĩ mahotete matingĩhota ukiari horo wa andũ atĩ maracuhĩrĩra rĩ ta tũtarĩrie kiugo nĩ waithĩ ũkigatĩ kwĩ andũ maracuhĩrĩra mheshimiwa gũcura nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arahingũra kanua tene na no wega tondũ nĩ kĩhoto gĩake akauga mũndũ witũ ũrĩa tũgũthura president na Matiang'i no anyita na akauga ũyũ nĩwe ũgũthiĩ na nĩ kĩhoto gĩake tũtingĩmũruta tondũ andũ nĩ gwetha methaga ũtongoria rĩ ndũrehagĩrwo mũciĩ na kũrĩ angĩ marauga ithuĩ tũgũikara na Kalonzo kana na mũndũ gwĩtwo Rigathi kana na Martha na hau ũguo rĩu harĩ maũndũ macio rĩ na nĩ kĩronire ta rĩu Jubilee gĩũka kũguũrio werũ wetano ũkaigua kũrĩa andũ maikania ciugo hau ũguo rĩ icio nĩcio ciugo iria ndĩuga gũcuhĩrĩra gũcuhĩrĩra nĩ mũndũ no thiĩ ta rĩu njuge ta gũcuhĩra magoti ta gũcuhĩrĩra mũtongoria nĩgetha wĩyendithĩrĩrie na nĩgetha ũgakorwo na magetha andũ acio matũrĩte mekuo na nĩ mahũrithanagia andũ mũno ta rĩu no ngwĩre andũ marehaga haro ũkaigua Gĩkama na ũcio ũngĩ me hau ndeto ciao nĩ irarĩrio kũrĩa ti atongoria arĩa makuĩte kĩhengere gĩa ũthamaki nĩ andũ aya agweterera rũitĩki wanyita mekuo na ciaca icio rĩ nĩ tũbatiĩ gũcinyihia as DCP mwena thĩna na Matiang'i gũtirĩ thĩna wĩho in fact ithuĩ ta DCP rĩ twenda Matiang'i akorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũcio na mũtongoria wa DCP Rigathi nĩ augĩte akauga ũrĩa tũkamũra akorwo akĩrirũkia bendera ya president kana nĩ Matiang'i kana nĩ Martha Wangari kana nĩ Kalonzo tondũ nĩ oiguire mũtongoria ũyũ Rigathi nĩ araganire Martha Wangari wa Karua mũno rĩrĩ Martha athiĩte kwamũrwo nĩ akarũgama president nĩ kĩama kĩa PLP na ira nĩ ũraiguire kũrĩa kanitha-inĩ nĩ araganire mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo mũno so niĩ woni wakwa na ũmenyo wakwa rĩ nĩ atĩ DCP na DCP ndigũtira akiuga DCP tondu kiama kahinda-inĩ gaka rĩ ũtongoria nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua tareka njũrie mwe united atĩa as opposition hĩndĩ ĩrĩa Jubilee reka NDC for example nĩguo PLP ĩna function hana tarĩ parallel ũcio ndũrakĩrĩ ũndũ mwega mũno tondu rĩu ĩrĩa Jubilee rĩ nĩ Uhuru Kenyatta ũrathiaga kũhe kĩama gĩake mwerekera na njĩra no menye kiumia kĩmwe mbere rĩ o kũu Kajiado rĩ Secretary General wa Jubilee wetwo Kĩoni rĩ nĩ agwetete na akera Kalonzo rita rĩrĩ tũtikũmwĩta tũgũkorwo tũgĩka housekeeping to Jubilee ũmenye nĩ yao etwo andũ mathurirwo angĩ makĩnominĩtwo magĩtwarwo bunge na angĩ magĩtwarwo bunge ingĩ na angĩ magĩthurwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ maconorire Uhuru mũno marĩa metirwo nĩ Ruto magĩthiĩ State House nĩ kũgũrwo magũrirwo rĩu rĩmwe nĩ twenda kũhithĩrĩra maũndũ mũno andũ nĩ mbeca maheirwo wanyitha ndirakũnengera receipt kana ngwĩre ATM number no andũ nĩ kũgũrwo magũrirwo tondũ ũngĩũririe mũndũ wathurirwo na tigiti wa TNA akĩnyitwo mbaru nĩ Uhuru 2013 ũkĩnyitwo mbaru 2017 na 2022 nginya ũgĩkĩrwo nginya kambĩini-inĩ ya gatagatĩ ya Raila tondũ angĩ marĩ kambĩini mathiaga ndege-inĩ na Raila na nĩ Uhuru wauga andũ aya nĩ mwandũ wakwa na ararĩ president waku wa mĩaka 10 na rĩu wĩ gĩtĩ-inĩ na ingĩ nĩ cia gũthukio ũcoke ũmũtware igoti-inĩ kana ũmwagĩre kĩene koguo Jubilee no nginya ĩracemanirie ũguo ĩracemanirie na nĩ ngoretwo niĩ ngĩaria nao andũ a Jubilee
ona mugathe Uhuru Kenyatta ni ndimutumire ndumiriri okay na akamiona ni ngamwira ni urekire wega muno ni urarithi wega muno na ni wega muno ta muthamaki no do spirit ya unit mweshimo ndureciria hihi engiari muonanie kaundu kau wega korwo hihi mutie na function riu andu maringagwo ni function iri kumukurumirira muno I mean riu ri yes function ya matha ri yari ya matha na kiama giake okay nigetha imuhitukie ni akarugama president no anyita okay na hau tureka na wara na ugi okay na Kalonzo ari kundu kuriku na Muturi ariku na Rigathi ariku tondu ucio urari wa muri wa kurugama giti gia president 2022 kuria na kuo kwa Jubilee ri gutiendaga observer ona Matiang'i ariko ndaririe kwari Uhuru Kenyatta ariuke kiama giake na agicokaniririe uria muthuri etaga ciana ciake na riria muthuri eta ciana ciake ingita ciana ciakwa ndicithinjire kuri muthenya wa ciana ciakwa na ni kuri hindi ya nyumba okay na ni kuri hindi ya muhiriga muthenya wa wetano urari muthenya wa Uhuru na ciana ciake githaku kia Jubilee na aramacokaniriria na arauga undu wa bata muno Jubilee ne karugamia andu ite ciothe either twirugamitie twi Jubilee kana tunyitanire na ciama ingi okay nie Uhuru ndingiona ta kuri kungi angithie tondu akoo kuri thire Uhuru angenda kuriha ni kuhe andu ake mwerekera kahinda-ini gaka na ndauga andu ake ri ni kiama kia Jubilee gia kiri ruling party yes miaka ona ria kiri tia ni kiri uguo miaka 10 koguo Uhuru ena thire munene muno tondu njugire gutie mundu onanie ukoro igana kwa igana ni acereirwo muno okay hindi ni wengi na kia kumukania tene riu kahinda gaka ri ni aracokania kiama yake na arauga ni gigucoka kibange na arauga kiama gitiri aragirio ni andu ari mahingire karumu okay mugambo wa bata muno kiri taga mucemanio to uyu inyue ene kiama mukahitukio ndu mukagone mwekate na nikio muthenya ucio gutiri officer marathurirwo eru a Jubilee tondu iyo ti arari agenda okay agenda arari kiama kiambe gikiate gicoka ni ndi makimire igoti okay mbere ni tuiguite mutongoria wa DCP akiuga Matiang'i ukatwarie no uke na kiama kina meri ya kwanyu muhuhu roiga Matiang'i ahota gukorwo akineo utongoria wa kiama kia Jubilee in your view nie nguona riu mugathe wa DCP mugathe wa kiama giakwa Rigathi wa Gachagua ni macio ni meciria make akauga riu ri Kalonzo okite Waiperero ni National Party na ni National Party no horo wa mari ni akaunti cigana Makueni Machako na Kitui na gaikira mundu nominated ukimeta na Kulamu Secretary General kiama kia Jubilee ni national no roma ni ate mwahuria munene muno ri igo-ini ya Jubilee ri ni gema kweyumite o toria kiama kia URP kiumite muno na kuria mwena wa bururi wa Kalenjin ona kiama kia Raila akona ko githirukitie andu uguo ri taru aheo minister nari ni Rutori eri maumite gwake 50% na gacoka agithii kundu gwitwo Mambatha na Kakamega na Turukana no nona ukirwa appointment 10 nginya murio wa Oburu na aria angiki na nginya mwaro wa nyina Raila othe nginya itiria cia toru kugu ni kuria irakomerera koguo Rigathi augaga atiriri Matiang'i thie uke na kiama uthuo county iria cia kwanyu mucii Nyamira na Kisii county uke na cio tondu kwambia gwiciria ati Matiang'i aguka na Wajir ekwamba guka na Vihiga kana uke na Nyeri kuri kindu gitagwo practical politics uteti wa ma no tai na hitho uri uri kuo turahutia turaigua na turona ona ru Matiang'i akiuma Ruraya ri kuria arakiruta kibarua ri ithe ndambire guthi Kisii stadium
utetini kwa Mwai wa Kibaki kuri hindi etagwo vice president for Uthaya tondu every weekend akwari Uthaya na nikio Uthaya niyo ina mathukuru maria mabata na maingi muno thiini wa Kenya gutiri makirite Uthaya tondu Kibaki atura kundu kuriku na andu Uthaya nimo maregire na Mwai. Okay. Koro Mwai ni areketio ni matura mangi Uthaya makirega nake miaka yothe kuma 74 ginya 2007 mamuheaga kura 98% and above. Koguo urenda gutwira koguo matiange Jubilee kura cia gwake ndekota go consolidate. Riu ucio ari woni kahinda kau no riu ona ngikinengirwo Jubilee ndegũgĩũka na andũ ake no egũka na andũ ake. So woni waku kune utongoria wa Jubilee nĩ kinya rĩega kana nĩ ate ikinya? Niĩ ndiona atete ikinya tondũ bũrũri ũyũ rĩ ta ũrĩa Kibaki erire andũ 1982 haha Chester House rĩ gũtirĩ mũndũ waciarirwo amanĩji ũcio ũngĩ. Democracy nĩ mũndũ agakorwo ena meciria make na wendi wake na itua rĩake na nginya ona kĩrũgamo gĩaku. Koguo rĩ democracy na multiparty rĩ nĩ atĩ twĩtĩkĩre andũ makorwo makĩaria na ihoto ciao na mũndũ athiĩ njĩra ĩrĩa ekwenda bata nĩ njĩra ĩkorwo ĩragũkinyia harĩ bũrũri wa Kenya. Na tondũ erĩtwo tũkaikara metha-inĩ woka na kĩama gĩaku nĩgetha tũhote kwaria rĩ angĩneo Jubilee nĩ kuga mũtingĩhota kwaria hĩndĩ ĩyo? Ona negerwo o kĩrĩa kaneo rĩ kana oke na kĩngĩ agoka nakĩo rĩ tũgũkorwo twĩ hamwe. Sawa. Mheshimiwa Gachagua nĩ aroiga no arũgame gĩtĩ kĩa kũhũranĩra president. Andũ aingĩ makoiga rĩu rĩngĩkorwo rĩ ikinya rĩũru Mount Kenya ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta candidate. Atĩ tũngĩruta candidate twahota kũrehe kĩũndũ kĩrĩa kĩa isolation ĩyo kũgwetete ya 41 against 1. Nĩ ũreciria arĩ mũndũ arĩ mũteteri kĩhoto wetagwo Marcus Garvey umĩte bũrũri ũrĩa wa Jamaica kũrĩa kwa reggae original kwa Bob Marley augire andũ matarĩ na ũndũire wao no ta mũtĩ ũtarĩ na mĩri nĩ kũgũgũaga. Jomo Kenyatta nĩgetha atuĩke mũtongoria wa bũrũri wa Kenya andĩka ngathĩti etagwo Mũiguithania mena mũthuri watũrire kũrĩa Rũraya wetagwo Moria na ibuku rĩu kana ngathĩti ĩyo yandĩkagĩrwo haha nyũmba ya gatatũ kuma haha kĩanda haha hena color print ĩno ya hĩndĩ ĩtagwo Suthil na obici ya Agĩkũyũ mĩaka ĩyo yarĩ nyũmba ĩtagwo Kĩbũrĩ. Kĩbũrĩ nĩ mũgĩkũyũ wa mbere kũgĩa na nyũmba gũkũ Nairobi nyũmba ciarĩ cia thũngũ na hĩndĩ. Hau nĩho akagia macemanagia na Fred Kubai na Kũng'ũ Karũmba na nĩho metire Kenyatta rĩrĩa Kenyatta haniete gũkana Mau hanini makĩmũikaria thĩ makĩmwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ Central Committee ya Mau. Koguo rĩ andũ na mĩri yao mwanake ũcio nĩ ekũhete rĩtwa kũbatithio ũcio anjĩra ngũgeithie na ndamwĩra marĩtwa acio ndarega rĩrĩa kũrũnja rĩa mũthũngũ akena mũno ambia ngũjanĩria twaheirwo nĩ ndini iria ciokire na maũndũ macio mangĩ no rĩrĩa anjĩrire rĩu ithe etagwo Kamau na nyina etagwo Wanjikũ na rĩtwa rĩake ndatwana narĩo rĩa ndwara nginya Mũrang'a. Koguo rĩ gũtirĩ mũndũ wagereire ona 2013 twerirwo tũtigũthura tweragwo ndarĩ Kĩnyũthi kĩha Biashara Street ngĩũgererio twauma Boulevard hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ kwenjwo andũ ndũrĩte nyenje rĩu na ndanegenirio atĩ nĩ tũrarehe ũhuru nĩ hĩndĩ tũkũhotwo. Ona he mũthuri mũrata wakwa mũno na ona rĩu tũrĩ thiriti mũno andũmĩire message agĩcoka nyingĩ mũno agĩcoka akĩhũrĩra thimũ ona gwaka obici nganegenio tũkĩrwo mũrarehe ũhuru nĩ Gĩkũyũ Kĩbaki no ume gĩtĩ-inĩ acoke Mũgĩkũyũ ũngĩ. Uhuru won and won nicely in 2013 na tugika campaign iyo to twendagwo twimene turaumite kundu turaciragirwo twiragwo ithui turi madoadoa tucoke twimene tukira kwimena na ngwire riu ri umuthi uyu ri reke guhe ngerekano ya muthenya wa gatano ndirathira handu ndirakora andu maikarite thi mari andu athuri atatu ni andu akuru kungira kwanja athuri eri yao mena miaka 75 na above
muthuri umwe aranjita aumite na kuu gwitu anjita Kabando oka muthuri ucio ari ruhonge runene muno thirikari-ini na heri mwenda mutumeire maratathi ma internship ya mwana na ti mwana nginya wa Mugikuyu no ni mwana wa murata wakwa na ndaririe kwa hindi ngi ndamuririe kaundu gakonio undu ukonie kuu akoragwo na ndaririe kindu ciumia ithatu thiru ni ndamuririe niki kiratuma andu aitu mahurwo kuu kambuni-ini yo uri okuona tika ugitigana giti kiu tondu wina indo ciaku gutiri ciana urathomithia na ni wiiganire na ki riu ira aranjitire kunjira ati na thura cio tia gwitu na ti muthuri wa gwitu mukuru-ini ono wana kuu Nyeri kunjira riu ri ni uraiguire kaundu kareruo kaundu kanini very small thing kaundu kanini muno makiria ndamuthikiriria ndamuria riu ri undu ucio anjuria ri ngurugama twarie muthenya wa wetano kindu thaa kenda uguo ngurugama twarie ngithie ngicoka ndacokeire ho ngiumira ngimwira tutikamenwo na ithuĩ twĩmene umuthi uyu Agikuyu marutĩtwo maobici maingĩ muno bodi-inĩ na parastatal taũni ĩno haha ũguo hatingĩaga ana mweri ũyũ mũthiru mweri wa kenda ũyũ ũrathira rũciũ marabutwo magacoka rutwo agekĩra andũ ake athiĩte amahandĩte Rigathi wa Gachagua kuwa ni kurugama presidency ona matha akuwa ni kurugama JB Ndiguĩte akuwa ni kurugama president hatirĩ mahĩtia meho na reke ngwĩre kĩũndũ nĩ gĩũkaga bũrũri ũrĩa ũnogetio nĩ thirikari ĩno kĩũndũ no gĩũke gũtirĩ mũndũ ũĩ kumĩre mũndũ wĩtagwo Gatonye na atuĩke nĩ athiĩ harĩa na andũ mauge ũyũ nowe ũngĩruta Ruto thirikari-inĩ Wagatonye ũngĩthiĩ na gũkũ thoko cia kwanyu mĩng'etho na nĩ njĩra kwandĩka ũndũ ũyũ andũ no kwĩita mareita suicide ũngĩthiĩ kũrĩa rĩu andũ mĩng'etho ũngĩthiĩ nginya Sunday thaa 4 andũ marĩ kũrĩa makĩruta roko ũngĩthiĩ gwitũ Kĩahũngũ macira marĩa marĩ police station ya Kĩahũngũ ma ngari ciyĩtwo ng'ombe ciyĩtwo ngũkũ ciyĩtwo gwitũ ũmũthĩ ũyũ maũndũ tũtonaga andũ maraiya nginya ndũma na ndũma kũrĩa mũtaro-inĩ andũ marathiĩ kwenja ngwacĩ he gĩkundi gĩa gwitũ twathondekeire kũndũ kwa irrigation chairman wao rĩu arĩ Nyandarũa etagwo Kabuthi nĩ tondũ marathiĩ makahanda mbembe na maĩ ma kũrĩma kũndũ gwĩtagwo Igũtha nĩ hakuhĩ harĩa gĩkondi kũrĩa gwĩtagwo Sister Irene mbembe wanga cia mũkohoro ũkagetha Juma wetano igoka ikagethwo koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ thĩna mũingĩ mũno na andũ nĩ mahenjekete nĩyo Gatonye ndĩrathomaga atĩko ya Professor Naituri wa kuma kũrĩa Meru akĩheana ngerekano ya gatũra kamwe akauga gatũra gaka nĩ kahana matũra marĩa me thĩinĩ wa Kenya ciana ciũrĩte mĩciĩ ciana nĩ irauma rĩu tiga mareragwo 700 mataramenyeka kũrĩa mathiaga marĩkia form 4 gwitũ gĩcagi nĩ ndũngĩiguire mwana nĩauma Kagumo kana Nyeri High kana Sautetu atĩ nĩ oka ikara gĩcagi na gũtirĩ mũndũ ũrabotha nake rĩrĩa njĩrĩga gĩcagi ndakorire ciana ithatũ neighbor ciakwa na kuna tũgĩka kaũndũ kanini mwana ndiũka nĩ magĩcokire koguo thĩna ũrĩa wĩna andũ ndũrenda Mũjaluo wa kũhonia kana Mũgĩkũyũ ndũrenda Mũpokomo urenda o mũndũ wĩna ũcamba na wĩna wĩigĩrĩrĩki na mũndũ ũcio no ume nginya gwitũ Gumba na no ume Karatina no tũkĩrĩ ũgĩ koguo tũtingĩbanga ũndũ tũgũthiĩ kũhotwo mũndũ tũkaruta mũndũ ũyũ na no mũkaruta na mũndũ ũgarehe kaũndũ agerie kũhanda tũbegũ tũngĩ na hau ũguo nĩ ũndũ wĩna andũ a bata mũno marũgama presidency ona mũrathako wa Ngarĩ wa Karua nĩ arũgamĩte 2013 na tũkĩrona mĩaka mĩingĩ mũno tutonire mũndũ ũrĩa ndegwa ĩrĩa kũhota gũthiĩ kũrĩa nĩ Uhuru wa Kenyatta wa Ngarĩ wa Maathai nĩwe mũtumia wa mbere East and Central Africa kũgĩa na PhD
andu matirikana 97 ni arugamite president yes no andu mathire mwena wa Kibaki na ndio kwena nginya na Wairũ wa Ng'ethe ona akoigua mwere mariku ona George Anyona mũrata kwenda thia gucerera njera ndi student oni arugamana kuria githi kitutu Masaba koguo ri andu matikoma ria kegu aya no mwike maundu maingi no ndeka ya muico mundu no erutire arugame kana arute hinya wake atware hare hagiriire no kwa kahinda gaka oke amakirute mundu wao koguo ithuĩ twina Rigathi anyita ndanyita na Jubilee kuruta mundu wao na Martha ni akiugite na Kalonzo ni akiugite ithuĩ ni twire turacora na nitugutoria na ugi mbere ya hinya njetekeria tutithie o hanini tu nä tå gå cokereria thutha ndagä itari haraya o rä ngä twä na Mheshimiwa Kavando wa Kavando nä må taramu wa maå ndå ma gä å teti nä må taramu wa maå ndå megiä thirikari tå gä å ka nä tå kårora kaå ndå wa gweta Mheshimiwa Waiga opposition nä rerwo atä gå tinda kiuga one term na president anagweta koiga nä atä må tirä na agenda kä å ria kä a tå kwä å ria one term nä realistic agikorwo Raila Odinga agakorwo ari hamwe na president tore aroneka ahota guthie all the way tukuyuria kiuria kiu na kiuria no twandikire namba citu ni uguciona hau gicicio-ini giaku tugathi haraya turacoka thutha wa ndagika imwe. TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future.